ruti kawira eh ni to uruka yarako we tha kuria ni gakuraga we na to iguaga rothie mutike dai haya rothie we gukuraga kuya fio we rothie gakuria na pole haya yo kaje na guo rothie na ruti ha Tudhakaga ũguo ĩĩ ngenjo reke tũtigane naguo angĩkorwo nĩ ũkũrehe haro atĩrĩrĩ.